Tukianjĩrĩria na riboti yake hane ati itu ria kieha nĩrĩgũmĩire mũingĩ wa itura ria Mahianyũ thĩinĩ wa sub county ya Nyahururu thutha wa mũtimia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 72 gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ na agacoka kũhamwo kĩmwĩrĩ. Ĩno nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo kĩu arĩa morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria gwethana ageria ngero ĩno gũkũ magĩtetia ciĩko cia woku wa ũgitĩri iria maugĩte ithiĩte na mbere na kuongerereka. Mwandĩkĩti wa mohoro Peter Mwangi nĩaratũhingũrĩra Inoro Mĩaraho na riboti ĩno. Ĩno nĩ mbugĩrĩrio ya aikari a itũra rĩa Mahianyũ thĩinĩ wa wadi ya Igwamĩtĩ sub county-inĩ ya Nyahururu. Mbu ĩrĩa yumanĩte na kũragwo kwa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 72. Na niĩ rũcinĩ nĩ kũhũrĩrwo nĩ mũirĩtu wake thimũ thaa 3:39. Anjĩra arahũrĩra nyina thimũ na ndaramũnyita. Anjĩra njoke ndore ũrĩa hihi nyina hana. Na njĩra aigua kĩbandĩ kĩa nyina kĩonirwo na gũkũ rũgongo. Kora nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo nuthu, reke injuge tũrĩ andũ agima. Arutĩtwo nguo nuthu agekwo gĩko gĩa thoni agacoka agaitwo. Koguo nĩ tũraigua tũturĩtwo mũno, ona mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũtingĩruta mawĩra marĩa tũrutaga o ũrĩa mũndũ aumire gwake mũciĩ. Twetereire kĩhoto gitũ ta atumia rĩ tũkĩone tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũgũthiĩrĩra atĩa. Acoka amũita muno akamũita na rũrigi rwa kĩratũ na agakĩmũgera ngero njũru muno, na ithuĩ ta bamĩrĩ itũ ũmũthĩ tuma tũcemanie nginya nake kanitha ngwatanĩro-inĩ auma ũmwe mũthii wa ngwatanĩro kũu gũthiaga Sunday twarĩ nao kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũraigua twĩna ruo rũnene mũno ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mũkundi wa Mũhinyia nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtũnũhire nyina wa Mũkundi. Nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ thutha wa mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Margaret Mũmbi wa Wagatĩ gũkorwo nyũmba yake oragĩtwo na akahahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ matoĩkaine. Andũ a nyũmba na arata matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kuona ngero ĩno ĩtũngĩtie mũndũ ũrarĩ mwĩhorereri na ũtarĩ haranio makĩmũgana ta mũndũ muma andũ. Mũtumia ũyũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũtumia ũrarĩ mwendia andũ, mũtumia wĩkio na nĩ kũragwo oragĩtwo. Nĩkĩo mũrona na akarĩpwo. Nikio mũrona atumia tũgomanĩte haha. Ũhoro ũyũ ũthiĩ Kenya yothe nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kũhana Mahianyũ. Nĩ tũrenda kĩhoto gitũ, nĩ tũrenda ũcarama witũ ta atumia. Kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno tondũ nginya andũ mathiĩ mathiko handũ nyũmba ciao igacokwo na ũndũ ũcio wakinyĩrwo ndũgĩaga na njĩra. Koguo nĩ tũrenda kũũria atĩrĩrĩ ka ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ? Marateta makiuga ngero cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo ikĩongerereka, rĩu makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo makĩmanyamaria. Rĩu mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake kĩa magigi ũkĩambĩkwo. Ngiribota Inoro TV kuma itũra rĩa Mahianyũ Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi.